Kĩonekana thĩinĩ wa hekaru. Gwake Ikuru. Ikuru. State House. Ĩĩ. Ĩni. Nginya akĩra mũhiki. Akĩmũria rĩu rĩ. Nĩkĩ ũkwenda? Nĩkĩ ũrenda? Onokorwo nĩ nuthu ya ũthamaki. Nuthu ũthamaki wakwa niĩ hatirĩ na thĩna. Ũguo haha. Haha na haha ũguo. Na haha ũguo. Nguhĩko ya arũme nĩ kĩ? Nĩ nda. Nĩ nda. Na gũkũ ndangĩgĩthiĩ atambĩte gwĩka atĩa? Atambĩte kũrĩa. Ĩni. Ambe arĩe. Nginya arĩe. Omie. Omie. Hekarũ ya matu-inĩ rĩ, yakĩtwo gatagatĩ ka irĩma mũgwanja. Jerusalemu ya matu-inĩ. Nayo Vatican rĩ, yakoragwo yakĩtwo gatagatĩ ka irĩma mũgwa. Mũgwanja. Mũhianĩre wa kĩ? Wa igũrũ. Wa igũrũ. Haiya. Ũrĩa Isaia amuonire atanaingatwo matu-inĩ. Ũguo akire ũrĩa Jerusalemu ya igũrũ. Yakĩtwo na meciria ma Shaitani ti ma mwanada. Nake agĩũka agĩthondeka yake Agĩũka gũkũ thĩ. agĩthondeka yake nĩgetha ahanane na ũ. Ũguo the dragon ĩno nyamũ ĩno ĩrahe nyamũ ĩno ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa ikũmi, mwĩrĩ wayo ũhana ngarĩ, magũrũ mayo ithu ciayo ĩhana nduba, kanua ĩhana mũrũthi. Nĩ system ĩrĩa rĩu tũrorete gũtangathĩrwo very soon ya mũbango wa New World World Order. Order. Ha marĩtwa njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ, na gũtangĩrĩ ũguo nĩ ingĩakwĩra nĩ ndĩracenjirie. Happy New Year nĩyo ngwambĩrĩria tũcoke tũke Merry Christmas. Na twĩ gũkũ thĩinĩ wa synagogue kanitha-inĩ kũrĩa tũhunjagĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho oro rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ twacemania oro rĩngĩ, nĩ tũikarĩte kahinda tũtekuonana. Nĩ ngoretwo ndĩna mathabarĩ maingĩ na meharĩrĩria maingĩ mũno ndĩrakoretwo ndĩnamo ma haha na harĩa. No ngwĩhoka Ngai nĩ akũrathimĩte ona nĩ agũteithĩtie na gũgũkinyanĩria o ũguo agũkinyanĩirie, na nĩkĩo rĩngĩ twacemania oro haha. Nĩ ndĩragũthaitha na gĩtĩo mũno we ũta subscribe ĩte thĩinĩ wa channel ya Thingira wa Ndũra wa Rũingĩ, nĩ ndagũthaitha tu na gĩtĩo ũtuĩke wa gũ subscribe. Rĩrĩa ũra subscribe nĩ ũra nĩ ũgũtũma tũkinyĩre andũ aingĩ ona tũhote gũ na nĩ ũrĩ notify agwo gakengere karĩũkaga wona wa subscribe ũhihinye gakengere kau nĩgetha ũhoro ũyũ ũgũkinyĩre na tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Ningĩ nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ participation yanyu ona gwĩtwĩrorera ona kwenda kũmenya mũno ũrĩa tũreka. Wa subscribe, ũga share, ũgekĩra comment yaku hau nĩgetha tũkaigua. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria, tũtiũĩ ti atĩ nĩ kũmenya tũĩ maũndũ mothe, maingĩ nĩ kũhambatĩria tũhambatagĩria tũkĩenda gũcaria ũma. Thingira wa ndũra nĩ gũcaria ũcaragia ũigĩrĩrĩku, ũma. Ũguo he maũndũ mangĩ tũngĩkorwo tũkĩaria rĩngĩ matirĩ biũ na evidence, matirĩ biũ concrete, nĩkĩo twendaga kwaria nawe nĩgetha wakorwo harĩ kaũndũ ũĩ rĩ, handũ ha gũtũruma, handũ ha gũtũcokeria ũru, handũ ha gũtwĩranĩria kĩũndũ o ũguo rĩ, tũteithie tu kũmenya. Nĩ twendaga mũno kũmenya, niĩ hakwa nĩ nyendete kũmenya. Nĩkĩo mũiguaga ngĩmwĩra kĩhonokio gĩakwa rĩ, kĩ 6%. Ngai nĩ aranyongereire, nĩ arangereire kĩratuĩka 6% thĩinĩ wa igana kwa igana, ndĩ only 6% saved. Ũguo no ndĩrambata o kahora o kahora o kahora. Na mũndeithie, rĩrĩa ũrahota kũhe kiugo kĩega rĩ, ti kũni challenge na ũru, ti kũni challenge negatively, nĩ ũrandeithia. Tondũ ĩyo 6% ona gũkinya hau, nĩ Ngai mũnene mũno. Tondũ no thiĩte o ũguo, maũndũ makwa no maingĩ nĩ mũrakĩmenya kũrĩa nyumĩte na nginya harĩa ndĩ rĩu. Na nĩ ngocaga Ngai. Kanitha-inĩ ngoragwo kũrĩa nyũmba ĩno ĩtagwo Coffee Plaza, barabara-inĩ ya Haile Selassie Avenue. Coffee Plaza rĩ, ĩriganĩtie na nyũmba ĩgwĩtwo Kahawa House, ĩng'etheire stage ya mabathi metagwo ma Easy Coach marĩa mathiaga Mombatha, magathiĩ Western, o hakuhĩ na railway station nĩho tũkoragwo. Ngoroba ya mbere biũ ĩtagwo ngoroba ya Itonga, mezzanine floor, nĩkuo tũkoragwo. Woka mũthenya wa Kiumia twĩkuo, Jumatatũ nginya Saturday nĩ ngoragwo kuo. Nĩ tũrĩ na deliverance service ya Wednesday, na nĩ tũrĩ na mũthenya wa kĩgoco tu, o gũka tu kũgoca, mũthenya wa Thursday hwaĩ-inĩ biũ, kuma thaa ikũmi nginya thaa ithatũ cia ũtukũ, o kũraha wega wa Ngai, o kũgoca Ngai. Noguo twĩkaga. Naguo mũthenya wa Jumatatũ nĩguo nyonaga andũ one on one, no mũno mũno nyonaga athuri aya akũrũ na atumia aya akũrũ, nĩguo mũthenya ũrĩa ndamaheire. Mũthenya wa Tuesday nĩ ngoragwo na one on one ya andũ othe, arĩa marenda kũhoerwo, arĩa marenda mena mabataro tofauti tofauti, na nĩ ngenaga mũno ndacemania nayo. Nayo tabarĩra ĩno rĩ, tũtikĩreheirwo nĩ kambuni ĩtagwo Besma Peniel Sacco. Nĩ kĩama kĩa wonjorithia Kana sacco, tuge nĩ bengi ya mũrĩmi mũnini. Sacco rĩ, nĩ bengi ya mũrĩmi mũnini. Nĩ tondũ nĩo macemanagia andũ a kĩama, chama, metagwo chama, andũ a, twagĩtaga tene kĩũmbĩ, kĩndũ ta kĩu ũguo, kĩũmbĩ. Nĩkĩo twanyitanaga tũkaiga, twaikagia mbeca handũ kanyamũ-inĩ getagwo karimũ. Rĩu rĩ, Besima Peniel Sacco nĩ ĩrokire kweheria ũhoro wa karimũ, ĩrarehe kĩndũ kĩũgĩ. Kĩndũ kĩũgĩ nĩ kũigithia mbeca ciaku thĩinĩ wa Besima Peniel. Na kuma hau thutha wa mĩeri ĩtatũ, nĩ mbeca kũringana na mbeca iria ũigithĩtie, no tũkũhe loan rwa kũthiĩ kũhingũra biacara. Oro hau hau nĩ tũrĩ na junior account, ciana ciaku no ũcigithĩrie. Nĩ tũrĩ oro na school fees account, atĩ rĩrĩa waremererwo nĩ kũrĩha school fees, nĩ tũrĩgũteithagia kũrĩha school fees. Nĩ tũrĩ na elderly account nĩ ũndũ wa athuri aya akũrũ. Ona nĩ tũrĩ na insurance account atĩ Ũngĩthiĩ ũremererwo nĩ kũrĩha insurance, nĩ tũgũkũrĩhĩra insurance na ũgatũrĩhaga o kahora o kahora. Nĩ tũrĩ Okoa, ĩ nĩ ĩretwo Okoa kana ĩretwo atĩa? Anga ĩretwo Okoa, ĩĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda mbeca cia rũcinĩ ũcokie hwainĩ, nĩ tũrĩ na system ĩyo, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengera. Rĩu rĩ, na nĩ harĩ long term, long term investment. Nĩ tũraka manyũmba, nĩ twambĩrĩirie kũrĩa Naikuru handũ hegwĩtwo Njoro nĩ twambĩrĩirie. Ũgĩthiĩ na Daystar University nĩ tũraka nyũmba njega mũno, na icio nĩ mũndũ ũkwenda kũigithia mbeca, na twĩna mbeca tũigithagia. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa Besima nĩ kũrongererekire nĩ ciringi 2000. Na nĩ ndakwĩrire wĩ register rĩrĩa tũrarĩ 1000, no igua nĩ twambata 2000. Tũgũthiĩ ũguo nginya ũrĩkora twĩ 20,000, 30,000. Wĩyandĩkithie na ihenya mũno ũtuĩke member, na 2000 nĩ non refundable. Icio nĩ cia ciaingĩra kũndũ kũu, ũcoke ũrute mbeca ingĩ ciĩtagwo nominal share. Nominal share nĩ kuma 5000 gũthiĩ nginya 1,000,000. Icio nominal share rĩ, nĩcio mbeca iria cigũtũma ũtuĩke investor. Atĩ twaka kanyamũ, twaka kanyũmba twendia, twagũra mĩgũnda twendia, twaka mathukuru, tondũ nĩ tũraka mathukuru, nĩ tũraka mahoteri, icio ciothe bainda ĩrĩa ĩrĩonekaga rĩ, nĩ ũrĩgayagĩrwo mbeca kũringana na mũigana wa mbeca iria ũ invest ĩte. Nacio mbeca cia nĩgetha ũgakombithio rũni rĩ, mbeca iria ũkũiga nĩcio ũrĩheoragĩrwo maita matatũ nacio. Waiga 1000 tũrĩkũheaga 3000. Na waiga 100,000 ũrĩkũraga maita matatũ macio instant. Gũtirĩ logbook, gũtirĩ kĩ kana kĩ, nĩ idea ĩrĩa tũrĩkoragwo nayo kana ĩrĩa ũrĩkoragwo nayo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tũhote gũteithĩka na tũrathime ciana citũ. Nĩ tũrĩ na youth account, anake anini, airĩtu na anake nĩ megũkorwo makĩigithia mbeca ciao, na nĩ kũrĩ biashara account na ingĩ nyingĩ. Ũguo woka obici-inĩ citũ o Coffee Plaza third floor, Coffee Plaza third floor nĩkuo tũrĩ, na woka kũu nĩ tũgũcemania nawe na Ngai nĩ egũkũrathima. Asante sana, Ngai akũrathime. Rĩu rĩ, nĩ mũrakĩririkana nĩ tũkoretwo na tabarĩra na mũthuri ũgwĩtwo Amos na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Kamande. Na nyamũ ĩyo nĩ ndĩronire ĩhiũhĩtie itugi. Angĩ makauga nĩ maheni, angĩ makauga upuzi mũtupu, angĩ makauga Ngai tũkũrĩra kũ, angĩ makauga this is the time of the revelation, angĩ makauga nĩ twanjĩtie kũhingũria maitho. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tondũ nyuma gĩcagi nĩngo ndakinya na ndĩrarĩ thigũkũ ya Christmas. Rĩu tũkĩaria na athuri angĩ rĩ, maranjĩra atĩrĩrĩ, thigũkũ ĩno ya Christmas rĩ, tondũ nĩ tuoka rĩ, yandĩkĩtwo ha thĩinĩ wa Bible, tondũ kũrĩa gĩcagi njĩtagwo mũtungatĩri. Mũtungatĩri, rĩu rĩ, tondũ nĩ wagĩũka thigũkũ na nĩ tũgĩkoretwo nayo rĩ, Twendify rĩ, yandĩkĩtwo ha thĩinĩ wa Bibilia? Niĩ ndinahota gũcokia tondũ ndiũĩ. Nĩ ndirakwĩra niĩ ndĩ 6% kĩhonoko-inĩ. Ũguo ndirĩ ndĩramenya maũndũ maingĩ. Ndirĩ ndĩratuĩka ta arĩa tũthiaga matu-inĩ, tũkarara kuo, rũcinĩ tũkaroka. Nĩkĩo ndeta mũthuri ũgwĩtwo Amos na ndeta mũthuri ũgwĩtwo Kamande. Njũke ndĩmorie kĩũria kĩu mũnjũrie tondũ niĩ ndatũmwo nĩ athuri. Nĩwanyita? Na nĩ ahonoku. Ĩĩ. Matihiana ta Amos. Amos wĩ mũhonoku? Onawe Kamande wĩ mũhonoku? Ta mbaũ kĩhanya. Amen. Ĩĩ. Tũtiĩrĩgaine. Rĩu rĩ, andũ nĩ makenete nĩ tabarĩra. Kwanja ĩno ya Holy Family Basilica, ĩno ya pyramid, andũ mathiĩte Uhuru Park Nĩguo. kuona pyramid ĩyo. Ona thirikari nĩ ĩrona mbeca. Nginya thirikari nginya ĩrathondeka mbeca. Na tũtiũĩ. Niĩ nani itarakĩũĩ, ndĩrakĩrĩhire onani. Nĩ nani ndiroĩ. Ndĩrathiĩ. Rĩu twakinya mũciĩ nderwo atĩ tondũ nĩ inyuĩ mũkoragwo nĩ ũrĩa tũrakuona mũtandao-inĩ na mwanake ũngĩ aranjĩrire ũgerie mũno athuri acio marehage kaingĩ kaingĩ. Na ndakĩona no wega, ndakĩona njũke rĩu haha ndĩrenda gũgũthomera ndũmĩrĩri ci haha cigana ũna nĩgetha mũkĩone ona ithuĩ twĩ kuo. Thingira thingira wĩkũ thingira wĩkũ thingira ũka. I live in Rome. It is true what the elder is saying about Vatican. It is a city within the city of Rome. Yes. A government on its own. Ona To nginya go mbeca there, ikorwo nacio cia- to go there from Rome, you need a visa. To get a visa is the very impossible thing. From inside St. Peter's Basilica, there it a kind of magnifying glass the size of an eye called the Holy City facing Vatican. People go there to try and see Vatican, but what you expect to see at such a distance? What do you expect to see? Arauga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũingĩre kũrĩa Vatican rĩ, he handũ hena ritho. Na ritho rĩu nĩrĩo andũ meragwo macũthĩrĩrie nĩgetha mone Vatican. Atĩ kũu kũingĩra no nginya ũgĩe na visa. Ĩ itarĩ, no nginya kũgĩe na visa. Ndũngĩingĩra oro ũguo. Ũheo visa nĩgetha ũtonye Vatican. Ũtonye Vatican. Ũguo nĩ bũrũri ũngĩ. Nake David Kamau akuga atĩrĩrĩ, thanks Apostle for bringing these two elders. Please bring them again. They are a treasure of knowledge that we really need. May God Almighty bless you. Amen. Ona ndũraruta wĩra tu. Yes. Wow! Ũyũ aretwo Magi wa Ndũĩ. Wow, these elders have a lot of knowledge. We should learn from them. Wisdom in power. Nake ũngĩ anjĩra atĩrĩ, also bring Samuel Kamitha to your show. Samuel Kamitha nĩ ngũmũcaria. Na wĩ harĩa ũrĩ, ũnjĩre harĩa ũrĩ Samuel nĩ ngũgũcaria. He is a bank of Kikuyu knowledge. Good. Na ũngĩ auga atĩrĩrĩ, etwo George Moroki. Auga another book is In God's Name. Good. He ibuku rĩngĩ nderwo ũrĩcarie. In God, andũ aya kumbe nĩ maroĩ ũhoro nĩ gũkira In marakirĩte. God's name. In God's name. Rĩtwa nĩ rĩrĩ. John Paul I warĩkia gũkua rĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire oragwo rĩ, nĩ kĩ? Tondũ nĩ gũitwo aitirwo atĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire oragwo, arĩkia gũcagũrwo ũguo, kĩndũ kĩa mbere, arora system ya Vatican, oigire nĩ ya devil. Na akiuga nĩ ekũmĩce? Nĩ ekũmĩcenjia. Na wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, that system ĩkorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shaitani, nĩwe waheanire that system. System ĩyo. Yes, very true. It is a biblical. Kai. Rĩu kũ ndũngĩhota gũcenjia tondũ kĩndũ twĩtaga principles cia Shaitani itingĩcenjia cihana cia Ngai. Tamba ũrũgamĩre hau. Etwo Shahira John. People may dispute this. I don't want to say the truth or false pertaining this, but these men have done a lot of research and great knowledge and wisdom detected. Amen. Nake haha he mũndũ ũretwo Flora Njoroge. Augire, have mercy. Ngai tũiguĩre tha. I love the knowledge of these servants. Ngai. Lydia Muthoni, this is the best thingira. Pastor Kamande is a very knowledgeable. Mwĩra no, okay. Ndirĩ pastor, mwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ mũndũ wa research. I'm just researching the truth. Nake Julia, Jeruya Derito akauga atĩrĩrĩ, Jeremiah warns about the Queen of Heaven who used to be made for cakes and libation by men. Semiramis, Diana, Venus, she has several names. She's the same as Mary of Catholic. Ndio hiyo. Ni ũcio. Tũtigĩre hau. Tũthiĩ na mbere. Nĩ andũ ta nĩ makiri na makiri ma andũ. Nĩ gũkira rĩu gũkĩrĩtwo, no rĩrĩ, ibuku rĩa Athesalonike koiga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũikaraga nyũmba-inĩ ya Ngai etagwo mwana wa kũũra, the man of perdition, mtoto wa kupotea. Ũrĩa ũikaraga nyũmba-inĩ ya Ngai, Athesalonike wa kerĩ, chapter 2, verse 1 to 10, agĩtua nĩwe Ngai. Na nĩonirwo nĩ Danieli. Ũyũ rĩ, nĩwe wonekanire akĩregana na maũndũ mo. Mothe. Marĩa metanĩtio nao. Na rĩu rĩ, Bibilia ĩkoiga atĩrĩrĩ, Jesu ndagĩcoka hĩndĩ ya kerĩ atambĩte kũguũranĩrio thĩ yothe mũmenye. Kana twĩ muoyo kana nĩ tũgwĩka atĩa? Ũhoro wa gũkua ũcio ti ũndũ wa gwĩtigĩra gĩtũmi tondũ nũ ũtagakua? Tondũ he mũndũ ũragua nĩ ekũragana. Kĩrĩhiũhia kĩrĩa icinga. Ah, o matirĩ na ngingo. Weterere wene. Ĩĩ, ũcio ũroka gũkũraga rĩ, Eh. we ndarĩ na ngingo. Atĩrĩrĩ, ĩno amĩa twĩ under the protection of God himself. Ti Yes. mwanadamu. Yes. Ithuĩ tũtiranidi Onake thirikari. angĩgĩkua. Arĩbangaga gakua. Ni. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wa gũkwĩra atĩ nĩ egũkũraga. Aca niĩ ndĩmũragia atĩrĩrĩ, kaĩ yaku ngingo ũgũkorwo ũtigĩte mũciĩ? Ũgĩũka kũngora. Kaĩ John, kaĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter rĩ, Peter, Peter rĩ, atema mũndũ gũtũ rĩ, Jesu nĩ amwĩrire ate banga ũcio? Jesu amwĩrire, Nĩ amũnegenirie? Arĩa matema moraganaga na banga makoragwo na kĩ? Na banga. Na noguo wamũragire banga oro ũrĩkũ. Matirĩ nĩ agathiĩ. No maũndũ marĩa ũreka Jesu oigire, ũkamba wĩkĩrwo roku. O gũkũ no nginya ũrĩhe thirĩ. Ũcoke ũthiĩ igoti-inĩ rĩaũ rĩa Ngai ũrie atĩrĩ, nĩ ndoigĩte rĩathani rĩa kĩrĩa rĩa gatandatũ ndũkanoragane. Ũragire ũyũ nĩkĩ? Yes. Ũthire ũthiĩ igoti-inĩ rĩa Mwathani Judgment ũcire. yake nĩ yake na Ngai. Yeah. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio rĩ, ndarĩkia kũmenya kũrĩ ũkristiano maita merĩ. Nĩ kũririkana nĩ ngũkwĩra. Harĩ ũkristiano maita merĩ, wambĩrĩirie ũgĩcoka ũgĩcenjio. Nĩ ha twacenjanĩirio? Mbere Jesu rĩ, thĩinĩ wa Bibilia, thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew chapter 24, verse 1 to 3, Jesu agĩcemania na arutwo ake kĩrĩma-inĩ gĩa Mĩtamaiyũ, harĩa akora athiaga retreat yarĩkia kũhunjia harĩa athiaga kũhurũka. Makĩmũũria atĩrĩrĩ, makĩmuonia ũrĩa hekarũ yakĩtwo ya thahabu, na ũrĩa yarĩ thaka. Akĩmoria atĩ, makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ wona nyũmba ĩno ĩ, ĩno yakirwo nĩ maithe maitũ na mĩaka mĩrongo ĩna. Na noguo Danieli arathĩte, thĩinĩ wa Danieli chapter 9, ũngĩambĩrĩria kwambĩrĩria mũhari wa 25, nĩ yonanĩtie ĩgakwo na mĩaka 49. Jerusalem, wakiuma Babuloni rĩ, ũrathi wayo yarĩ Jerusalem ĩgĩakwo kuma kũrĩa yatharĩkio nĩ Nebukadnezaru rĩ, Danieli onire ĩgakua ciumia mũgwanja, na ciumia mũgwanja nĩ thikũ nĩ mĩaka 49. Ciumia? 7 weeks multiplied by 749. Twĩhũthagĩra Bibilia ĩhũthagĩra symbolic symbols. Ũguo na ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana, thĩinĩ wa Johana chapter 8 rĩ, Jesu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ameririe atĩrĩrĩ, ona ithe wanyu Ibrahimu atarĩ kuo rĩ, kĩ? Ndĩ o gũkũ. Akiuga gakwa karaciarirwo oro rĩu nĩ mwarĩ, nĩ kĩrĩa nĩ Maria na Joseph. Na nginya mwarĩ wa nyina nĩ tũmahikĩtie. Ũroiga warĩ kuo hĩndĩ ya Ibrahimu, kaĩ wĩ mũgũrũku we? Twĩna gũkũ. Na twĩna o gũkũ. Agĩkĩmera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkamenya ũhoro wa ma, Johana inyanya mũhari wa 34 rĩ, ũhoro ũcio wa ma nĩ ũkamũruta kĩ? Ũkombo-inĩ. Nĩ ũkamũkũra ũkombo-inĩ. Rĩu rĩ, maigire ithuĩ tũtirĩ ngombo cia mũndũ, na tũtirĩ ithuĩ tũticiarĩtwo na ũtharia. Rĩu rĩ, nĩ akĩmeririe atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa hekarũ ĩno rĩ, no ndĩmĩtharie, na ndĩmĩake na thikũ cigana? Ithatũ. Na thikũ ithatũ. Rĩu marorire kĩnyũmba, no Jesu aragia ũhoro wa kĩ? Wa gĩkuũ gĩaũ? Gĩake. Tondũ hekarũ yarĩ symbol kana yarĩ mũhianĩre wawe mwene, nĩ harĩ magongona marĩa mekaga atĩa? Marutagwo. Rĩu rĩ, Ayahudi mekuga hekarũ ĩno angĩhota atĩa kũmĩtharia na yakĩtwo na mĩaka 40? Mĩaka na thikũ ithatũ. Na arauga no atharia mĩaka na thikũ ithatũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Jesu nĩ akĩrire arutwo ake atĩrĩrĩ, nĩ mũrona ũguo hekarũ ĩno ũguo yakĩtwo? Ihinda nĩ rĩroka hĩndĩ ĩrĩa gũtagakorwo ihiga rĩikarĩrire rĩrĩa rĩ? Rĩrĩa rĩngĩ. Rĩrĩa rĩngĩ. Makĩmũria nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩyo? Mweri wa ithatũ, Matthew chapter 24. Na twĩre atĩrĩrĩ, nacio dalili cia ithirĩro rĩ, na cia gũcoka gwaku rĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Akĩmera dalili ya mbere ya kuonania thĩ nĩ yambĩrĩria sign ciayo gũthira nĩ Jerusalem, the destruction of Jerusalem. Wathoma wathoma mabuku ma history mekuga atĩrĩrĩ, mwaka wa 66 AD, after Ayahudi kũraga Jesu mwaka wa 31 AD, ũrĩa Danieli arathĩte, Danieli chapter 9, nĩ gũgoka mũthamaki na nĩ akahũra Jerusalemu ya mĩnini. Marĩkia kũrega Jesu, Danieli chapter 9 nĩ onanĩtio nginya ũrĩa agoka abatithio, agaikara ihinda rĩigana atĩa, acoke marĩkia kũmũrega Jerusalemu yũke ĩhũrwo, Ayahudi mahurunjwo thĩ yo yothe. Mũndũ ũgwĩtwo Musa thĩinĩ wa Deuteronomy kana gũcokerithia maathani 28 nĩ oigĩte mũgĩkaregana na Ngai nĩ mũkahũrwo nĩ andũ mena maitho matune na mararia ruga mũtaraigua, na andũ acio rĩ nĩ mũkahurunjĩrwo thĩ yo yothe. So the final dispersion of the Jewish nation into all the whole world nĩ mwaka wa 70 AD. No 70 AD ĩtanakinya, nĩ mambĩte makahũrwo nĩ nĩ kĩrĩa nĩ mũtongoria ũngĩ wa haro wetagwo Cestius, mwaka wa 66 nginya 68 AD. Ayahudi makĩũragwo 1.1 million. 1.1 million kũng'eo kũng'eo. Kũragwo, no magĩtoria Ayahudi, magĩtoria Cestius, agĩcoka rũ agĩcoka Rome. 70 AD Titus akĩingĩra akĩrigicĩria Jerusalem. Luka chapter 21 verse 20, 23, 24 to 25, Jesu akiuga hĩndĩ ĩrĩa mũkona, akĩra arutwo ake, hĩndĩ ĩrĩa mũkona Jerusalem yarigicĩrio nĩgetha yomorwo yothe, gũkorwo gũtirĩ ihiga rĩikarĩire rĩrĩa rĩngĩ, ũrĩa wĩ nyũmba, ũrĩa wĩna wĩkĩrĩa wĩ nyũmba igũrũ ndagacoke nyũmba arute kĩ, we ume nyũmba igũrũ ũrĩte, nake ũrĩa ũgakorwo wĩ mũgũnda ndagacoke kĩ nyũmba o Ndagacoke. hau ũrĩ mũgũnda ũrekie macembe maku we ũre, tondũ ihinda rĩa munĩko rĩrĩa rĩaririo nĩ Danieli nĩ iki Nĩ ikinyu. Nĩ ikinyu. Danieli aramariba ũrĩa Ngai arĩtie na manabii ake ta ũrĩa Gĩkũyũ kĩarĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Kĩbirũ. Nĩ gũgoka andũ gũkũ kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Mahana ihuru. Mahana ciengere. Ene ciengere icio. Aratharĩ andũ acio nĩ mokire kana matiokire? Nĩ mokire. Matuĩkire atĩa? Matũnyarire gũtũnyarira. Mathĩna marĩa matũreheire ona ũmũthĩ nĩ marĩ o kuo, no nĩ twerĩtwo kana Nĩ tũtiatierĩtwo? Twerĩtwo. Ũguo every nation kana o bũrũri o bũrũri nĩ kwarĩ Ngai nĩ ekĩrĩte anabii ake. Nĩ kwarĩ na arathi ao. Nĩ kwarĩ na arathi ao. Oni. Ta ũrĩa rĩu tuonaga ũyũ ũretwo Ruto, president witũ, atuĩtwo ũũ. Atuĩtwo Samoei. Etagwo atĩa? Arap Samoei Koitalel. Koitalel. Ũcio ti warĩ mũnabii wa Nandi? No githĩ ti warathirio nginya ũhoro wa reri na agĩthatha ũrĩa andũ acio ũrĩa monire mokĩte na kĩnyamũ kĩirũ no thĩinĩ nĩ kĩerũ? Bibilia. Oh. Na rĩu rĩ, tũtarathiĩ mũno rĩ, Vatican rĩ, ũrĩa yakĩtwo rĩ, yakĩtwo na mũhianĩre wa kĩ? Vatican, ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah chapter 14, shaitani e matu-inĩ rĩ, nĩgetha ingatwo rĩ, oigire atĩrĩrĩ, niĩ no nyende kũhanana na Ngai. Kwambĩrĩria verse 1, kwambĩrĩria verse 1 to 17, no nyende kũhanana nao. Na Ngai. Na Ngai we mwene, na no nyende kĩrĩndĩ gĩothe kĩa matu-inĩ gĩgokaga mũcemanio harĩa Ngai we mwene gĩtĩ aikarĩire, njikarĩre ho, gĩgakorwo gĩ thĩ yakwa gĩkĩhoya. Tondũ he mũndũ wandũmĩra mbica ĩ, tacũthĩrĩria, anjĩra nyoka. Ũtarora nyoka, kĩongo kĩa nyoka. Ndĩramĩona. Ũcoke ũrore Vatican. Nĩ nĩwe ĩno. Ũrĩa yũkĩte kuma ĩno nĩ bara ya gũikũrũka ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩongo ũguo ĩthiĩte. Gĩkĩ nĩkĩo, na ĩno nĩ nyoka ĩno. Ĩno nĩ cobra. Ũrĩa Vatican ĩingĩragwo rĩ, nĩ nyoka kuma na mũting'oe-inĩ, ĩgoka haha hayakĩirwo rĩ, harĩa basilica ĩrĩ gatagatĩ rĩ, ĩkaimba kĩongo kĩa mũtwe, arabu haha kĩmbere-inĩ rĩ, ĩkaruta rũrĩmĩ. Yes. Okay, rĩu ũguo rĩ, ĩno rĩ, shaitani rĩ, ũrĩa hekarũ ya matu-inĩ rĩ, yakĩtwo gatagatĩ ka irĩma mũgwanja, Jerusalemu ya matu-inĩ. Nayo Vatican rĩ, Eh. yakoragwo yakĩtwo gataka ka irĩma mũgwa Mũgwanja. Mũhianĩre wa kĩ? Wa igũrũ. Wa igũrũ. Haiya. Ũrĩa Isaia amuonire atanaingatwo matu-inĩ. Ũguo akire ũrĩa Jerusalemu ya igũrũ. Yakĩtwo na meciria ma Shaitani, ti ma mwanada. Nake agĩũka agĩthondeka yake Agĩũka gũkũ thĩ. Agĩthondeka yake nĩgetha hanane nau. Na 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 ũrĩa wĩ igũrũ. Ah. Twĩ hamwe. Ĩĩ. Ũguo thĩinĩ wa Vatican Eh. nĩkĩo gĩikaro, the center Ehe. ya Shaitani. Ĩĩ. Meciria marĩa namo Shaitani arĩ namo Ĩĩ. ma mũciĩ wa matu-inĩ, Ĩĩ. overthrow Ehe. Ngai, Eh. amũthengie, Nĩgetha maiga aikarĩre gĩtĩ, kĩa Ngai. Agĩcoka akĩrehe revolt, Eh. revolution, Ĩĩ. nĩgetha agĩe na one third of the angels. Revelation chapter 12. Ah. Okay. Eh. Akĩona mũtumia wĩhumbĩte riũa, nena ihu, na kĩongo gĩake rĩ, arĩ na thũmbĩ, arĩ na njata 10 na cigana na igĩrĩ. Revelation Chapter, thoma chapter 13 nĩyo ngwendaga. No, nawe ũthomere Revelation chapter 12 tuone rĩrĩ controversy kana ngucanio gatagatĩ he kanitha wa Shaitani na wa Ngai. Haya. Verse. Verse 1 to 4. Nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama mũthanga-inĩ wa iria rĩrĩa inene. Ningĩ ngĩona nyamũ ĩkiuma iria-inĩ thĩinĩ, ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7. Johana akĩona nyamũ ĩkiuma iria-inĩ, ĩna hĩa 10 na mĩtwe na 7. Mĩtwe kĩ? 7. 7. Na hĩa-inĩ ciayo ikagĩa na managĩ ma ũnene Managĩ nĩ crowns. Yeah, managĩ ma ũnene 10, na mĩtwe yao ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai. Na thĩinĩ wa marĩtwa maya, mĩtwe ĩno 7 ĩna marĩtwa ma kũrumau. Ma kũruma Ngai. Unabii ũcio nĩtũrĩũka kũũchambua kamoja kamoja. Nayo nyamũ ĩyo ndonire yahianaga ta ngarĩ. Mwĩrĩ wayo yahanaga ngarĩ. Ehe, na ithu ciayo Na ithu. Ithu ciayo. Magũrũ mayo. Ithu ciayo citiarĩ ta cia nyamũ ciarĩ ta cia nyamũ ĩtagwo nduba. Ithu ciayo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba, bear. Bear. Na kanua kayo gakahana ta kanua ka mũrũthi. Na kanua kayo kahanaga ta kanua ka mũrũthi. Nayo ndamathia ĩkĩmĩhe ũhoti wayo na gĩtĩ kĩayo kĩa ũthamaki ona mwathani mũnene. Ndamathia nĩ ĩrĩkũ? Kũguũrio 12 wethoma mũhari wa 9 tuone ndamathia nũ ũyũ ũraheo, ũrahe nyamũ ĩno gĩtĩ kĩa ũthamaki. Ĩĩ. Revelation Revelation 12, 12 verse 9. Verse 9. Yes. The huge dragon was thrown out, that is, ancient serpent called the devil. Nayo Oh. nayo ndamathia ĩyo ĩkĩingatwo. Twĩ hamwe? Yes. Ĩkĩingatwo. Called the devil Na nĩyo ĩtagwo devil, or Satan, ĩgetwo Saitani, that deceived the whole world. Na nĩyo ĩhĩtithagia thĩ kĩ? Thĩ ng'ima. He was thrown down to earth, and all his angels with him. Ũguo the dragon ĩno, nyamũ ĩno ĩrahe nyamũ ĩno ĩna mĩtwe 7 na hĩa 10, mwĩrĩ wayo ũhana ngarĩ, magũrũ mayo, ithu ciayo ĩhana nduba, kanua ĩhana mũrũthi, nĩ system ĩrĩa rĩu tũrorete gũtangathĩrwo very soon ya mũbango wa New World Order. To mũbango ũrĩa Shaitani atongoragia thirikari ya Babyloni, mũhianĩre wayo nĩ cimba. Danieli akĩona ũthamaki wa mbere ũgĩũka gũthamaka thĩinĩ wa thĩ, Danieli chapter 7, onire cimba ĩkiuma iria Ĩkiuma iria-inĩ. Ĩkiuma iria-inĩ. Iria rĩrarũgamĩrĩra kĩ? Rũgamagĩra kĩ? Revelation chapter 17 verse 15 ĩkoiga maĩ macio wonire hau mũtumia ũcio mũmaraya aikarĩire. Thoma. Revelation chapter Tuone maĩ 17, macio. Verse 15. Ehe. The angel also said to me, "The waters you saw on which the prostitute is sitting are nations, peoples, races, and languages." Ũguo maĩ macio wonire haha mũtumia ũyũ mũmaraya aikarĩire nĩ iruka na ruga na kĩrĩndĩ, mĩhĩrĩga, mĩhĩrĩga kĩrĩndĩ yothe na ya thĩ mabũrũri. Maikarĩirwo nĩ mũtumi Mũtumia. Na retwo mũtumia kĩmũmara. Mũmaraya. Wathoma ngahau kenda koiga atĩrĩ, ngĩcoka ngĩona andĩkĩtwo rĩtwa rĩa thiri Babuloni nyina wa kĩ, mũhari wa ithano ĩroiga atĩa? 17 verse 5. Okay. On her forehead was written a name that had a secret meaning. Ehe. Great Babylon, the mother of all the prostitutes and the perverts in the world. Ũguo thĩinĩ wa ũmaraya wothe ũrĩa wĩna makanitha umanĩte na mũtumia ũyũ. Mũtumia ũmwe. Nĩyo Johana wa kũguũrĩrio mena mũndũ ũgwĩtwo Isaia, mena mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli. Ezekieli akamwona Shaitani akĩhumbĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ, the mercy seat of God. Nĩwe wahumbagĩra. Ezekiel chapter 28 verse 17. Atĩ we warĩ kerubi ũrĩa wahumbanagĩra na nĩ waitĩrĩirio maguta nĩ Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire wagĩa na mwĩtũgĩrio thĩinĩ waku agĩkũingata. Isaia akiuga ngĩmuona agĩtemangwo akiuma matui. Akiuma matu. Nĩho kũguũrĩrio chapter 12 ĩroiga akĩingatwo gũkĩgĩa haro kũrĩa matu-inĩ. Mikaeli nĩ Jesu makĩhũrana na Ndamathia. Ndamathia tona nĩ shaita, Nĩ shaitani. Nĩ shaitani. Haro ĩno nĩyo Jesu aroiga thĩinĩ wa Johana 8 mũhari wa 44 atĩrĩrĩ, shaitani arĩ mũũragani kuma o kĩambĩrĩ Kuma o kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria gĩake ti gũkũ thĩ, kĩambĩrĩria gwake nĩ matu-inĩ, no nĩgetha ahote kũ overthrow thirikari ya Ngai aikarĩre gĩtĩ rĩ, nĩgetha akorwo nĩ arahoywo nĩ araika othe na othe othe universe rĩ, ĩkorwo nĩ ĩroka mbere yake rĩ, no nginya angĩkamanda. Nĩgetha arute igongona rĩrĩa endaga nĩ kũruta. Ekũrutĩra igongona ũ ũyũ ũikarĩire gĩtĩ ambe amũthengi. Nĩkĩo arauga no nyende kũhanana nau. Ĩĩ, na Ngai. No ngũmũthengia atĩa? One third of the angels thĩinĩ wa revolution ya matu-inĩ nĩo mekire atĩa? Metĩkanĩririe nau. Nake. Maruta haro, Jesu akĩmera gũkũ mũtiraikara. Akĩmaharũrũkia. Makĩharũrũ oka gũkũ thĩ, oka na mũbango ũrĩkũ wa mbica ĩno ũratũmĩrwo haha ya Vatican na kĩongo gĩa kĩ? Ah, kĩa nyoka. Kĩa nyoka, tondũ ĩyo nĩyo symbol ya shaitani, na noyo ĩ nginya mathibitarĩ-inĩ, mũtharaba-inĩ ũrĩa wonaga hena nyoka ikarĩte atĩa. Nĩ symbol ya Freemason ĩyo. Twĩ hamwe? Ĩĩ. Na yathondekirwo mwaka wa 1949 to 1953, that symbol ya mũtharaba ũcio. Twĩ hamwe? Yeah. Rĩu haha nĩho haroka atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo shaitani rĩ, agĩũkire na meciria ma ũrĩa matu-inĩ gwĩkĩte atĩa, Kũmbĩtwo ũrĩa kũhiana. Na no nginya headquarter gũkũ thĩ acarie mũndũ ta ũrĩa erire Jesu atĩrĩrĩ, ũngĩnyinamĩrĩra rĩ, no ngũhe thĩ yo. Thĩ yothe nĩ ngũkũnengera. Ũguo no nginya tũcoke thĩinĩ wa Genesis chapter 3 verse 15 to 20, atĩ mbegũ ya mũtumia nĩ ĩkaringa nyoka kĩongo, nake nayo mbegũ ya shaitani, thikĩria, nĩ mbegũ cigana? Mbegũ igĩrĩ. Mbegũ igĩrĩ iria ikoretwo ciĩna controversy from the beginning, before the creation of this world. Haro yambĩrĩirie kĩ? Ngucanio ya shaitani na Jesu yambĩrĩirie kũrĩa nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo supremacy, gĩtĩ ũnene. Na to Haha gĩtĩ mũndũ aheirwo dominion. Ĩĩ. Rĩu mũndũ no gũthiĩ ndaheo dominion. Gwĩka atĩa ndĩ Na ũyũ nĩwe warĩ na dominion. Na dominion rĩ, Yarĩ na caitani Lucifer kũrĩa matui kũrĩa matu-inĩ. Tondũ nĩwe wagĩtongoragia. Ndakenire gwathondekwo mũndũ ũngĩ. Eh, ndakenire. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũcokacoke na thutha nĩgetha tũingĩre topic-inĩ ya mũthenya ũyũ wa 25, tondũ nĩ ndĩronire twainũka tũrĩ mũciĩ na andũ aingĩ me mũciĩ rĩu, na kĩũria kĩu ndĩroririo, tarĩki 25 rĩ, ĩha thĩinĩ wa Bible? Tarĩki 25 rĩ, Bibilia ndĩrĩ, no mweri 12 rĩ, nĩ kwarĩ na sherehe ya Isiraeli magĩcerekera kũhonokio. Mweri wa 12 kana mweri 12? Mweri wa 12. Nĩyo tũmĩtaga December. December. Wĩtagwo na Bibilia ndwĩtagwo December, wĩtagwo Adar. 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 Adar nĩ kuga atĩa? Adar nĩ Kĩhibirania, nĩ kuga twerobu, 12. Adar. Mweri wa ikũmi, Bibilia yugaga mweri wa 12 nĩguo wĩtagwo Adar. Ayahudi mweri 14 nginya mweri 15 nĩ makoragwo mena gũkũngũĩra kumanagia na kũrĩa mahonokirio nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa Hamani Endaga kũmanina Ah. harĩ rũgano-inĩ rwa Esther. Ũguo thĩinĩ wa chapter 9 ibuku rĩa Esther nĩ ũgũkora kwambĩrĩria verse 7 ũkore verse 17 verse 22 28 nĩ ũkuona ũrĩa Hamani abangĩte kũnina kĩ. Ah, nĩ kwa ciana cia Isiraeli Ayahudi. Na Hamani rĩ oimĩte ũthamaki-inĩ wa Agagi. Agagi rĩ nĩ ũrĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ erĩtwo athiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere chapter 14. Samueli akĩrwo thiĩ ũkahũre Amaleki. Mũthamaki wao nĩwe wetagwo Aga Agagi. Agagi. Anina acio angĩ othe rĩ agĩtigia mũthamaki akĩmũtwara gwa Gwake. Nĩgetha Samueli nake athiĩ arakare amwĩre nake ũyũ rĩ tondũ nĩwe ũtũmĩte Isiraeli atumia na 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 airĩtu mage athuri rĩ tondũ nĩmoragirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Agagi rĩ ũmũigĩte nĩkĩ? Samueli akĩoya banga akĩmũtema Akĩmũtemanga. Na agĩcoka akĩmwĩra ũthamaki nĩ wathengio harĩ we, nĩ waheo mũndũ mũndũ ũngĩ wĩna ngoro ta ya Ngai, nĩwe Daudi. Ah. Hamani oimĩte thĩinĩ wa ũthamaki waũ? Saulu nĩ nĩ Mũyahudi, ũrĩa nĩ Mũmaleki, Agagi. Agagi nĩ Mũmaleki. Nĩ Mũmaleki. Rĩu Mũmaleki ũyũ rĩ, nĩwe ciana ciake ciothire ũthamaki-inĩ wa kerĩ gwathana thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ wĩtagwo Cyrus agĩthamaka, arĩ Mũmende. Ũyũ ũngĩ nake ũgwĩtwo Darius arĩ Persia, nĩyo tũmĩtaga Irani. Mũthamaki wa gatatũ wa bũrũri ũcio wa Irani agĩthamaka wothe rĩ, magĩthamaka marĩ hamwe rĩ, rĩu tondũ acio nĩ marĩkia gũthenga atigwo rĩ, nĩguo mũndũ wĩtagwo mũtumia wa mũthamaki ũgwĩtwo Ahasuerusu akĩra mũka, ũka aine e njaga ũrĩa aciarirwo. Ngĩmwĩra gũtingĩhoteka, wetagwo Vashti. Vashti. Vashti kwĩrwo erirwo athiĩ nĩ njaga. E njaga ũrĩa aciarirwo. Na nĩ mũtumia waku ũmwĩre oke gũkũ kanitha-inĩ arũgarũgage haha e njaga, no wĩtĩkĩre? Ndingĩtĩkĩra. Rĩu ngoma no Ngai nĩ Ngai nĩ akĩrĩ njĩra nyingĩ cia kũhonokia andũ ĩ. Tondũ gwakĩrĩ mũtumia ũcio athenge ĩ. Esther aingĩre ĩ. Nĩgetha Esther aingĩre. Nĩgetha Nĩgetha ahonokie rũrĩrĩ nĩgetha rwao. ahonokie rũrĩrĩ. Na mũtumia ũyũ by the way athire kũ? Vashti. Tondũ ndigũcoka kũigua rũgano Athuri rwake. wathoma thĩinĩ wa chapter 4 na 5 moigire atĩrĩrĩ, tondũ mũthamaki rĩu arĩa mamũtaraga kũrĩ ta ũrĩa ũkugaga kũrĩ andũ ũngĩkorwo nao agũgũtara gũgũte. Andũ matarĩ bata thĩinĩ wa Matarĩ mũtũrĩre bata waku. thĩinĩ wa thĩ na matiagĩrĩirwo gũkorwo kuo Ngai amateithie. No tondũ kwĩragwo amwe mombirwo nĩgetha magakua rĩ, magakua oro ũguo ta nyamũ rĩ, matingĩaga gũkorwo mekuo. Athuri makĩmwĩra atĩrĩ, mũndũ ũyũ tondũ nĩ agũconora mũno mũtumia ũyũ waku rĩ, wagĩrĩirwo kũmũte advice ake. Tũthuri. Tũtũ tũgũthiũrũrũkaga haha. Tũgũthiũrũrũkagĩria haha ũguo. Kũrĩa Athire macoke athire kũ? Ateo rĩ, rĩu ndangĩteo. Tiguo Esther nake agĩũka agĩhika. Aingĩra kuo. Na akĩrwo nĩ Moredekai, ũmenye ndũkanoige wĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, wĩ wa kũ na umĩte kũ. We ũtuĩke ũrĩa wa bũrũri ũrĩkũ? Wa bũrũri ũyũ. Tondũ kũngĩgatuĩka nĩ gũkagarũrũka, na gũtuĩke thĩinĩ wa kĩrĩa thirikari ĩno nĩ ĩkagarũrũka rũrĩrĩ rwitũ rũmanine, we nĩwe ũkamahono, Ũkamahono. Ũguo ndũkanonanie identity yaku kana we. Ũikare wĩhithĩte Ũikare biũ. Wĩhithĩte. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire, Hamani nĩ abanga kũnina Isiraeli. Nĩho tũrona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ, Moredekai akĩra Esther, ihinda rĩaku nĩ iki? Nĩ ikinyu. Ũhonokie Isiraeli, tondũ wĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki, kana Ngai acarie mũndũ ũrĩa ũkũmahonokia, no we ndwĩhonoka. Nĩ ũgũkua. Okorwo ndũkũmahonokia, Nĩ ũgũkua. We nĩ ũgũkua. Tondũ Ngai ndakwaga mũndũ ũngĩ wa gwĩka atĩa? Ndangĩaga mũndũ ũngĩ wa gũtũma Wa kũrũgamia nĩgetha andũ aya mahonoke. Esther tiguo akiugire mehinge thikũ nĩgetha marĩrĩre Ngai kũrĩa na kũnyua. Erire nginya nyau ciĩhinge, Ciothe. ngũkũ, nginya nyenje, Ciothe. ngũngũni. Ciothe. Ũguo no wĩtie support ya nyamũ. Ndũkuona nginya Nineve ciahumbĩtwo nginya makũnia Nineve. Nineve? Ĩni, hĩndĩ ya Jona. Oigire mũthamaki hakwo mũhu na nginya ciĩkĩrwo makũnia. Gũtirĩ kĩnama citikaheo irio. Tũkĩhinga kũrĩa onacio ciĩhi? Ciĩhinge. Tũgũthira. Ũhoro ũyũ ũraũigua atĩa? Gatarĩ gatarĩ na cama. Haha hatirĩ itherũ. Haha hena ũhoro. Na ũguo harathiĩ rĩ, nĩ hekũmũrĩka. Nĩ harĩa kana mwaki. Mũndũ ũgwĩtwo Esther agĩthiĩ kwĩ mũthamaki Na ũngĩ mũtumia angĩathire ihinda rĩake rĩrĩa athĩrĩirwo athire rĩtarĩ ikinyu, mũthamaki nĩ kũmũtemanga amũtemangaga. Ũguo okorwo ũkaga mũthenya wa gatatũ, ũke mũthenya ũcio. Nake ũcio ũngĩ agoka wa kana. Tondũ akĩrĩ na atumia aingĩ. Rĩu mũthenya ũrĩa agĩthire rĩ, akĩrũgama o harĩa he mũthamaki. He maũndũ merĩ, oragwo kana etĩkĩrĩke. Mũthamaki no thimbo oire agĩka atĩa? Akĩmuonereria, akĩona nĩ etĩkĩrĩka, agĩũka. Na tondũ rũgano rũu nĩ tũkĩũĩ rĩ, andũ othe nĩ marũĩ, arĩkia kũingĩra amwĩrire atĩrĩ, nĩ ndĩrenda nduge irio ĩ tũrĩanĩre. Nĩ ndĩrenda nduge irio. Ndĩrenda nduge irio tũirio twĩke atĩa? Tũrĩanĩre. Tũrĩanĩre. Ĩĩ. Koguo irio ciminaga kĩ? Tondũ nĩguo, tondũ nĩ Jesu arugire irio makĩrĩanĩra. Mũtumia ũyũ aruga irio. Irio, power ya irio nĩ kĩ? Rĩu irio rĩ, kĩmandĩko irio nĩ maita merĩ. He irio ici ci cia kawaida ici tũrĩaga ta maĩ maya na gĩtheri na kĩrĩa kĩngĩ. Na kwĩ ingĩ, na kwĩ irio cia ciratwarana na ũhoro wa Ngai. Ũrĩa Jesu oigire irio ciakwa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arehirwo irio arĩe nĩ arutwo ake, gĩthima-inĩ kĩa Mũsamaria, hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mũtumia, areherwo oigire ndekũrĩa. Makĩambĩrĩria kũũrania atĩrĩ, karũ amũhe irio? Akĩthoma ngoro ciao akĩmera atĩrĩ, kamũtoĩ irio ciakwa nĩ gwĩka ũrĩa Awa ũrĩa wandũmire. Rĩu tũtarĩ twaria ici cia kĩmwĩrĩ, ici cia Ici ingĩ nĩ irio cia kawaida. Akĩmũrugĩra, akĩruga tũirio twega mũno. Atarĩte tũirio ta tũu. Twega mũno, ona wathoma ũkoigua nginya mũthamaki nĩ arugĩirwo njohi. Oro hau? Ĩni, tũirio twega nginya karĩ na gacohi. Akĩnyua nginya akambĩrĩria kuma na kũu kwĩrorera mĩgũnda nĩ ũrĩa akenete. Atĩ aumagĩra nginya na kũu gĩthaka. Na kũu gĩthaka gũthiĩ kwĩrorera nĩ ũrĩa akenetio nĩ mũtumia wake, akenete mũno. Yaani gĩkeno gĩtarĩ kĩonekana thĩinĩ wa hekaru. Gwake Ikuru. Ikuru. State House. Ĩni. Nginya akĩra mũhiki. Akĩmũria rĩu rĩ. Nĩkĩ ũkwenda? Nĩkĩ ũrenda? Onokorwo nĩ nuthu ya ũthamaki. Nuthu ũthamaki wakwa niĩ hatirĩ na thĩna nĩ Ũguo ngũkũhe. haha. Haha na haha ũguo. Na haha ũguo. Tondũ ĩno ĩtagwo nĩyo ĩtagwo Ĩno nĩ nda. Ngũhĩko ya arũme nĩ kĩ? Nĩ nda. Nĩ nda. Na gũkũ ndangĩgĩthiĩ atambĩte gwĩka atĩa? Atambĩte kũrĩa. Ĩni. Ambe arĩe. Anginya arĩe. Omie. Ome. Oma acoke aingĩre harĩa gĩtanda-inĩ. Tondũ Meciria nĩ mahĩngĩca. Nĩ ndĩigua athuri thikũ ici mararingwo ngundi ya nda. Atarĩ ũndũ ũngĩ. Agathiĩ agathiĩ ahoererekete. Ĩĩ. Akagwa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ agathiĩ kahĩnjĩte. Ũkaigua wakwa na ndandirikanaga ndendaga ũhoro wa kĩrĩa. Na nĩ kũhorio ahoririo. Ahoririo matawa. Ahoririo na nda. Matawa. Rĩu Vashti nĩ athiĩ. Mũthamaki nĩ aheana ũthamaki. Aheana mwĩra. Wa ndahuhu. Wendia mwana. Ĩĩ nda. Nĩ ũndũ wa nda. No ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Roho wa Esther anga nĩ mũru mũno. Roho wa Esther. Esther. Ũingĩrĩte thĩinĩ wa famĩlĩ yaku rĩ, roho wa Esther ti mwega. Nĩ ũgũkua nyũmba, nĩ ũgũkua. Nĩ ũgũkua. Nĩ ũgũkua na nĩ Arũme aingĩ makuĩtwo nĩ roho wa Esther. Tondũ gatumia kau kaingĩra ũguo, rĩrĩa kaingĩrire ũguo, kaugire if I die, I die. Okorwo nĩ ngũtũra nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ngũtũra. Na akorwo nĩ gũkua nĩ ngũkua. Reke thiĩ. Reke nyingĩre kuo. Ĩĩ. Na niĩ ndahoya. Ĩĩ. Reke ngakue. Nĩ ndĩna rũhiũ. Twende. Ĩĩ. Thutha wa Esther kũrĩkia kũingĩra, mũthamaki gwĩtĩkĩra amũrugĩre na makĩrĩa. Hĩndĩ ĩno mararĩa rĩ, kumbe kwĩ watho mũhĩtũkie. Nĩ wahĩtũkĩ? Wahĩtũkĩtio. Nĩ wahĩtũkĩtio nũ? Nĩ mũthamaki ũyũ wa Isiraeli mani maninwo. Maninwo. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ Moredekai watho wao ndũmetĩkĩrĩtie kũinamĩrĩra kĩũmbe oro na kĩrĩkũ. Moĩ kũinamĩrĩra Ngai we kĩ? Na rĩu haha rĩ, advisor a Hamani rĩ, nĩ moka mera Hamani atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya ũkĩingĩra ngĩti ĩno ya mũthamaki gũthiĩ kuona mũthamaki, mũndũ ũgwĩtwo Hamani ndakũinamagĩrĩra? Akĩũria karĩ ũ ũcio. Akĩmwĩra ũgithĩ ti Mũyahudi arĩa moimire kũrĩa Juda? Na watho wao thĩinĩ wa thĩ ndũtwaranaga na mawatho ma mabũrũri mangĩ, na gũtirĩ hingo angĩtĩkĩra. Akiuga twagĩrĩirwo gwĩka atĩa andũ aya? Akiuga andũ aya no tũmanini No tũmaninire. Nĩgetha gũtikagĩe na andũ Marahũrana na watho wa bũrũri witũ ũrĩa ũtacenjagia. Watho wa mĩendo na maciando wahĩtũkio ndwacenjagia. Ndũcenjagio no mũthĩ. Eh, agĩthiĩ akĩra mũthamaki kũrĩ andũ me thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku na matingĩtĩkĩra gũtwarana na watho, matingĩtĩkĩra watho ũrĩa mũhĩtũke. Ũririkane hĩndĩ ya, Ya Danieli. Ya Danieli rĩ, aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ ũndũ wa kwaga Kũrega kũinamĩrĩra. Mbunge ĩhĩtũkĩtie thikũ mĩrongo igana 30. 30 thikũ 30 makorwo makĩhoya mũthamaki Dari. Darius. Nake Danieli akĩrora Jerusalem kũrĩa yarĩ, akahoyaga kĩroko thaa 6 na hwai Na hwainĩ. Ũrĩa mathĩtwo. Rĩu haha rĩ, nĩ hagĩa ũthamaki ũngĩ wa mũndũ Dario nĩ athenga gĩtĩ-inĩ, nĩ atigĩra Ahasuerusu. Ahasuerusu rĩ, watho wao rĩ ugaga atĩa? We warekia kũnenehio ũtuĩke mũthamaki, andũ arĩa othe me thĩ yaku thĩinĩ wa bũrũri makoinamagĩrĩ Makũinamagĩrĩre. Makoinamagĩrĩre. Tondũ rĩu nĩ watuĩka mũthamaki. Tondũ nĩ watuĩka mũndũ mũnene. Na rĩu watho ũyũ nĩ kwagĩa kamũndũ gaka Kamwe. Na nĩ kambĩrĩria kuonia andũ arĩa angĩ tũtiagĩrĩirwo kũinamĩrĩra ũthamaki ũrĩkũ. Ũthamaki ũyũ. Kagĩrĩirwo gwĩka atĩa? No koragirwo. No koragirwo. Oh, mũthamaki nĩ acaina meke atĩa? Mora Moragwo. Moragwo. Hau niho Moredekai ararera Esther ihinda rĩa nĩ iki nĩ ikinyu honokie rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Rwa Isiraeli. Okorwo ndũkũmahonokia basi Nĩ twathira ithuĩ. Tũgũthira na twaga gũthira, we nĩwe ũgũthira, Ngai acarie mũndũ ũngĩ atũhonokie. Oh, ũguo we ũtũmĩtwo ũhonokie andũ rĩ. We ũigĩtwo hau We hakuhĩ ũigĩtwo na hau ũthamaki. mahinda-inĩ macio rĩ, ũngĩaga kũruta wĩra wa Ngai rĩ, nĩ kweherio weheragio na gũkarehwo ũngĩ. Na gũkarehwo ũngĩ. Na wĩra wa Ngai ũgathiĩ na mbere. We wĩ kĩndũ ũkĩrĩ ndaka. Atĩ angĩaga kũruta wĩra ũrĩa Ngai amũtũmĩte, egũthengio na wĩra no ũgũthiĩ na mbere. Kaĩ Jesu Ndekũmenyekana harĩa aikirie. Jesu ibuku rĩa Mathayo 25 rĩ, mũhari wa 1 rĩ, nginya wa 13 rĩ, aya maheo nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa rĩ, taranda rĩ, ũrĩa wahithire yake akemĩgũrũtie nĩ atunyirwo kana ndatunyirwo? Nĩ atunyirwo. Rĩu ũguo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtahetwo kĩhe. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩheo. Na we wĩ nakĩo ndũreka atĩ nĩ ũkomeire. Ndu! Ta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩni. No nginya ũtunywo. Rĩu rĩ, hena mũthamaki ũretwo Constantino. Na hena mũthamaki Constantino nĩwe wacenjirie kalenda. Kana nĩwe wacenjirie kalenda ya Gregorian. Gregorian calendar rĩ, Gwĩ kalenda cigana? Calendar rĩ, ĩno yacenjirio rĩ, yekirwo modification kumanagia na calendar ya kĩrĩa ya Misiri. Calendar ĩno tũhũthagĩra Gregorian calendar rĩ, yarĩ ya Misiri. Egypt. Ya Egypt. Nĩgetha Ngai akĩheana calendar na mĩeri yayo rĩ, Ayahudi matikanarũmĩrĩre calendar ĩrĩa yarĩ ya a Misiri na mĩkĩre yao na mĩhoere ya kĩ, Mĩhoere tondũ yao. nĩ mamenyerete na matiũĩ calendar ĩngĩ. Ũguo korwo Ngai ndamaheire, mangĩathire na mbere kũhũthĩra calendar ĩrĩkũ? Ĩrĩa ya Misiri. No nĩgetha mathengie thĩinĩ wa mira na desturi cia kũrĩa mararĩ me ũkombo-inĩ rĩ, Ngai akĩmahe calendar yake ĩratwarana na mũbango wa kũmbwo kwa mũndũ na mũbango wa kũmũhonokia. Ah, mũbango wa kũmbwo kwa mũndũ na mũbango wa kũmũhonokia. Na mũbango wa kũmũhonokia. Ũguo tũmĩtaga the sacred calendar. Sacred calendar. Ĩĩ, of the creation. Nĩyo ĩtwaranaga na calendar ya ũmbi na harĩa ĩgũthirĩra thĩ no gũthire gwĩka atĩa? Nĩ ĩgathirĩra. Wĩra wayo warĩkia gũthira. Rĩu ndĩ harĩ Ethiopia ĩ, rĩrĩa tũrathiĩ kwarĩ mweri wa gatano nga wa gatandatũ, nĩguo ndakorire makĩ celebrate makiuga atĩ nĩguo mwaka mwerũ. Ngĩthiĩ ngĩmũria kalenda ĩno nĩ ĩrĩkũ mũratũmĩra na kũrĩa gwitũ twĩ rĩu twĩ mweri wa gatandatũ. Akĩnjĩra ithuĩ tũtitwaranaga na inyuĩ. Good. Na ngĩcoka ngĩkinyakinyĩra makanitha ma kũu rĩ, mena ũkristo tofauti na ũyũ witũ. Good. Mũrikĩru. Good. Na nĩ metigĩrĩte Ngai na makenda Ngai. Mũno. Rĩu hau tũgũthiĩ atĩa? Ĩyo nĩyo ĩtagwo kalenda theru ĩrĩa yaheanirwo nĩ igũrũ, ti ya kĩyahudi, nĩ ya Ngai. Ũguo kalenda ĩno twĩnayo gũkũ Kenya rĩ? Ĩno twĩnayo. Ta rĩu ũrĩa twaugire tũtirĩ na ũrĩa atĩ celebration ta ĩno tũrarĩ nayo ya mweri 12. Tũramĩririkana nĩkĩ? Tondũ harĩ ũndũ wekĩkire. Harĩ ũndũ wekĩkire thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri ũyũ witũ. Na ũgĩcoka ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa history atĩ ũndũ ũcio wekĩkire tũrĩũririkanaga mweri 12 o mwa. O mwaka o mwaka. Rĩu nake Ngai rĩ, nĩ arĩ kalenda yake ĩrĩa abangire oro arĩ o matu-inĩ ĩgiĩ mũndũ arĩkia kũmũmba ĩrĩa agakorwo akĩrũmĩrĩra. Wow. Ũguo ithuĩ tũtirarũmĩrĩra Ngai. Tũtiro hau tũtirũmagĩrĩra Ngai, sincerely speaking. Ĩka twĩna mathĩna maingĩ atĩa? Ithuĩ tũkĩrũmagĩrĩra kĩ? Tondũ angĩkorwo karenda itũ mweri wa mbere wĩtagwo Nisani kana Abibu rĩ, Karenda itũ karenda ya Bibilia ya Bibilia ĩrĩa genuine. Ĩrĩa genuine. Mweri wa mbere wĩtagwo atĩa? Mweri wa mbere wĩtagwo Nisan. Nisan. Au Abibu. Abibu. Ĩĩ. Ĩ mweri wa kerĩ? Mweri wa kerĩ rĩ, wĩtagwo Zifu. Zifu. Wa gatatũ wĩtagwo Zivani. Karenda ĩyo nĩ ĩrũmagĩrĩrwo? March, April. Ĩ nacio thi ĩ. Rĩu tũrũgamagĩrĩra rĩrĩ, okorwo nĩ karenda ya Kĩyahudi rĩ, ya Januari rĩ, nĩyo ĩtanĩtio na ngai ya Kĩyahudi ĩtagwo Janus. Janus. J A N U S. Ĩgĩtwo Januari. Rĩu andũ thĩinĩ wa thĩ moĩ Januari nĩguo mweri wa mbere, nĩho ũrĩ thĩinĩ wa Bibilia. Hatirĩ. Ici nĩ tradition cia Rome iria ciũkĩte ikainitiatwo kana ikaintermarry na Christianity nĩgetha ma corrupt Christianity. Ũguo in nutshell, hatirĩ kĩyahudi, Bibilia yumĩte kwa Yahudi, no hatirĩ culture thĩinĩ wa Bibilia ya ũyahudi ĩrĩa twareheirwo ithuĩ. Rĩu ithuĩ rĩ, Tũtiareheirwo mũtugo wa Bibilia, tũtiareheirwo culture ya Bibilia, tũtiareheirwo kĩrĩra gĩtanĩtio na ene Bibilia. Nĩ mũndũ agoka anyitĩte Bibilia, no maũndũ marĩa me thĩinĩ ho rĩ, ti mo areka. Arakũrehere Jesu, agacoka agakũrehere maũndũ make. Nĩwanyita? Na nĩ kũrĩ Jesu, kwĩ Jesu nĩ igana? Amos. Nĩ ikũmi na ikinyu 12. Jesu Justo, Jesu, bari Jesu, hoka-inĩ nyingĩ. Tũgũka tũcirore tũcione. Ithuĩ tũkwenda tũcitũrie. Ciothe nĩ Nothe tũcirora, nothe na tũrore ciathiaga nginya atĩa. history yacio. Ayahudi rĩ, thutha wa gũtuĩka Esther nĩ etĩkĩrĩka, warora Esther chapter 9, na nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ, mũthamaki tondũ ndekũgarũra watho wa kĩrĩa rĩ, ũrĩa wahĩtũkĩtio Ayahudi moragwo rĩ, ũrĩa egwĩka rĩ, nĩ ekwandĩka marũa na ete Hamani gwake nĩgetha amũrie atĩrĩrĩ, ũrabangĩte kũraga Ayahudi no nĩ mũtumia wakwa nĩ Mũyahudi? Ũnjũragĩre mũtumia. Ũnjũragĩre mũtumia. Ĩ, ko ũtarĩ kĩongo kĩega. Ĩ. Akĩambĩrĩria kũina. Kũinaina. Arĩ oro hau rĩ, arũgamĩte harĩa arũgamĩte rĩ, akĩgwa gĩtanda-inĩ kĩa gĩtanda-inĩ kĩa mũthamaki akĩmwĩra, haiya. Nawe ũrenda kũnyitĩra mũtumia twĩ nawe haha, ndũĩ nĩ mũrĩu. Wathoma wathoma Oh, no. Wathoma chapter, ta thiĩ ũthomete chapter 1 ũgĩkinya 9 nĩ ũkuona arĩ mũrĩu. Ũ. Ĩ, Mũthamaki. kĩrĩa? Ĩ, mũthamaki. Ndũraheirwo nĩ gĩtumia gĩkĩ njohi. Yahĩngĩcirwo. Yahĩngĩcirwo nginya meciria rĩu arona nginya atĩ nĩ ũkũragwo ĩ, nĩ ũyũ ĩ, he, ĩ, ũyũ. Acoke ningĩ agwa gĩtanda-inĩ, ningĩ, hĩ, hĩ. Mũtumia ndarenda gwakwa. Haiya. Ekũrũndĩra mũtumia wa mũthamaki gĩtanda-inĩ kĩa mũthamaki. Ĩni, akĩgũire gĩtanda. Tondũ nake ũyũ nĩ mũrĩu arauga haiya ũyũ nĩ mũtumia wakwa arenda rĩu. Mũtumia wau? Na nĩ kuoha ohirwo na kanyamũ getagwo njohi. Nda na njohi. Ohire nda na oha njohi. No anja. Acoka onio mapenzi kũrĩa rĩ, agĩũka ũguo agĩcũthĩrĩria akĩona atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ũbangĩte kũraga mũtumia wakwa na rũrĩrĩ rwao, Ũguo nĩ niĩ, ũguo nĩ niĩ ũrenda kũra. We nĩ niĩ ũretha we. Nĩ niĩ ũracaria. Na mũririkane inyuĩ, tiga nĩ andũ a mũndũ wĩtagwo Moredekai, ũrĩa ndaigire ngĩti-inĩ, ũrĩa ũrauga ndarakũinamĩrĩra, tiga nĩwe wahonokire nĩ ũraririkana nĩ mwanjĩkĩrĩire thumu ngue. Poison. Wathũra rĩu warora mũndũ ũrĩa warigicĩirie mũndũ gwĩtwo Ahasuerus rĩ, nĩ Ayahudi. Nĩ wehokete gũkĩra bũrũri wao. Bũrũri wao. Wao. Mbere kũmũhonokia, ekĩrĩirwo thumu nĩ Moredekai. Rĩu rekondi yathiĩ yarorwo rĩ, maũndũ marĩa mũndũ gwĩtwo Moredekai ekĩte rĩ, magĩkorwo nĩ makenia mũthamaki gũkĩra maya Hamani aroiga ndanyinamagĩrĩra nĩ araregana na watho wa Wa bũrũri. wa kwaga kũnyinamĩrĩra. Agĩkiuga atĩrĩ, agĩkĩmũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ingĩtũgĩria rĩ, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wakwa rĩ, no ũngĩngiria ũrĩa ũngĩkorwo ũkenetie ngoro yakwa. Akiuga hatirĩ. Agĩkĩrĩa gĩkĩoya kĩrĩa matamu maya wohe mbarathi Moredekai ahaice igũrũ ũmũthũrũkie ũmũthiũrũrũkie bũrũri wo Wothe. Uge ũyũ nĩ- Ũkĩanagĩrĩra. Ũkĩanagĩrĩra. Ũyũ nĩwe mũthamaki atĩĩte. Ũyũ nĩwe mũthamaki ekĩte atĩa? Atĩĩte. Andũ mamenye rĩu we ndũrĩ ho rĩu gĩtĩ-inĩ nĩ wathenga. Hamani athire akĩra ake atumia ake na andũ nĩ mwamenya nĩ gwathũka. Kĩragarũrũkanire nĩwona nĩ ndarutwo rĩu mĩbango ĩrĩa yothe tũrabangĩte mũmenye nĩ ithuĩ tũgũthi Nĩ ithuĩ tũgũthira. nĩ ithuĩ tũgũthira. Rĩu rĩ tarehe 13 rĩ nĩguo kwarĩ andũ arĩa othe marĩ macemanie kũrĩa gwetagwo Susa kana capital city ya Irani nĩgetha mabangwo ũrĩa mekũnina Isiraeli thĩinĩ wa province cio Ciothe. Ciothe. Mweri ici 13 rĩ nĩcio nake mũthamaki aracaini Hamani na andũ arĩa mararĩ nao othe maninwo. Nĩkĩagarũrũka. Rĩu arathiĩ akĩra mũka rĩu menye tũtirĩ handũ hega. Rĩu mweri 14 na 15 nĩ Ayahudi mongane othe mweri 13 makĩũngana mweri 15 makĩambĩrĩria kũraga thũ ciao kũmatemanga kũrĩa othe marĩ. Makĩamba makĩũraga andũ magana macio riboti ĩkĩreherwo mũthamaki andũ 500 thũ citũ ciothe thĩinĩ wa province ciothe iria mũthamaki wathanaga nĩ twamanina. Kũrĩ na andũ angĩ matigarĩte ĩni gũgĩtuĩka rĩu ningĩ thĩinĩ wa taũni rĩu ta ĩno ya Nairobi kũrĩa Amani arĩ nĩ kwarĩ na andũ angĩ magana maigana makĩninwo. Mũthamaki akĩũria mũndũ gwĩtwo mũtumia wake atĩrĩrĩ hena kaũndũ kangĩ gũtigarĩtie ingĩgwĩkĩra ũigue nĩ waiganĩra. Akiuga mũtagĩitĩte ũyũ atagĩthengetio No ũyũ nĩwe mwene ũhoro. Ũyũ atagĩthengete. Akiuga ũrenda atĩa ĩ magaitwo icuha iria marathondekete cia cia gũita cia gũita kĩrĩa Moredekai na manjite rĩ ndũreke athiĩ agaitwo na mũtumia wake na ciana ciake. Ayahudi makĩũngana agĩthiĩ icuha icio ciothe ciana ciake nake he marĩ mĩrongo ĩyo bamĩrĩ ĩmwe makĩninwo. Makĩninwo thĩ. Ũrathi ũrĩa Ngai erĩte mũndũ ũgwĩtwo Musa mũngĩgakinya bũrũri wa Kanani andũ aya metagwo Amaleki mũcemanie nao harĩa mũkamani mũkamanina. Ũguo Amaleki matũraga mahĩtanaga nao na Isiraeli. Nao Isiraeli merirwo harĩa makamonera makamani makamanina makamanina. Ĩno nĩ nyũmba ya ũthamaki ya Hamani kwa Agagi ũthamaki-inĩ wa Agagi. Agoka agatuĩka mũnene thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wao wa Ahasuerusu. Nake Esther Juda oimĩte gĩtĩ-inĩ kĩa Daudi kĩa ũthamaki nake nĩ oka ahikio thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wao ũyũ wa Ahasuerusu. Maya nĩ mothamaki rĩu mararĩana. Ũyũ aumĩte ũthamaki-inĩ na ũyũ aumĩte ũthamaki-inĩ. No ũthamaki ũyũ nĩ watonya thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ. Ũthamaki ũrĩa nĩ woka haha na ũrĩa nĩ woka haha. Rĩu maracarania me thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ ũmwe. Ngai agĩkĩra mũndũ Ngai nĩ akĩrĩte Daudi atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki rĩ gĩtikaga mũndũ. Na rĩu tondũ nĩ mathengio kũrĩa Juda rĩ marehwo gũkũ rĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki rĩ kĩa Daudi rĩ gĩkũrũgamĩrĩrwo nũ? Nĩ Esther. Ũthamaki-inĩ wa kĩ? Wa Medo na Persia. Atĩ ũthamaki ũyũ watonyio through Esther no nĩguo ũthamaki wa Daudi. Nĩguo ũthamaki wa Daudi waingĩra kũ? Waingĩra thĩinĩ wa gũkũ. Nĩgetha ũhote kũ protect kĩ? The nation of Israel in the captivity. Ũguo rĩ nĩgetha tũhote kuoya ndare concept ĩyo thĩinĩ wa Gĩkũyũ atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ ara makĩria tũtonye na tũkapche. No nginya twĩke atĩ ndiakĩona rĩu. Nĩ wanyita rĩu? Hena hitho. Hitho hithe. Na hitho ĩno rĩ nĩyo ĩratũma tũthĩnĩke haha. Ya kĩ? Ya kũruta andũ a Ngai Ngai-inĩ cia ndũrĩrĩ macoke kũrĩ Ngai wao. Tũrute andũ aitũ kũrĩ Ngai cia ndũrĩrĩ macoke kwĩ Ngai wa Nĩkĩ? Ndikana mũthenya ũngĩ tũragia nawe ndĩrakwĩra atĩ niĩ ndarũgamire mbere ya Ngai ngĩmũria rĩu niĩ na niĩ tondũ wa PCA rĩ rĩu ithuĩ PCA na ithuĩ twĩ nakũ? Ngai agĩkwĩra atĩa? Ngai akĩnjĩra PCA rĩ nĩ andũ akwa arĩa morĩire ndũrĩrĩ-inĩ. PCA nĩ andũ akwa no nĩ arĩa morĩire ndũrĩrĩ-inĩ. Haha Ngai ndakenda tugĩre andũ arĩkũ aya moke macoke macoke kũrĩ rũrĩrĩ rwa kwĩ Ngai wao. He handũ hanjaka mũno atĩ ũthamaki ũyũ wa wethegeire ũgĩthegea nginya ũkĩingĩra thĩinĩ wa ũthamaki ũngĩ nĩgetha ũhote kũrangĩra andũ ao. Ona Danieli ndũrona no wa Juda na nĩ aheo ũthamaki thĩinĩ wa kwa Babuloni atuĩka wa, wa, wa kĩrĩa wa gatatũ kuma he Nebukadinezaru. Ĩĩ. Ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Ndũrona mũndũ ũretwo Joseph arendio ciringi 30 30, Jesu oka akendio 30 nĩ mũhianĩre wa Jesu. Na nĩ a Juda. Na nĩ a Juda. Othe. Ĩĩ. Na Joseph nĩwe mwana wake ũrĩa wetagwo Benjamini, nĩo mathamakaga Juda, na nĩwe ũraheo gĩtĩ kũrĩa Misiri. Na agathana. Na agathana, mũthamaki akoiga niĩ rĩu kũu ndirĩ oya, thiĩ na. Na Esther nĩ oka nĩ aingĩra ũthamaki-inĩ na athana ũthamaki. Maoka gwĩ Farao ameraga inyuĩ thiĩi kwĩ Joseph. Thutha wa andũ megwĩtwo thũ cia Isiraeli nginya Hamani nĩ mathira. Mũndũ ũgwĩtwo Moredekai atuĩka mũnini wa president, nĩ andĩkire marũa na akĩandĩka province ciothe kũrĩa Ayahudi marĩ, akiuga mweri 14 na mweri 15 December, nĩguo mweri wetagwo Adar, wathoma verse 28 na 29 thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther chapter 9, ĩkoiga nĩ mũrĩkoragwo mwĩna thigũkũ ya gũkũngũĩra na mũkaheanaga iheo. Oh, thigũkũ ya gũkũngũĩra. Ĩĩ, ya na mũkahe kũririkana. Ya kũririkana ũhotani ũyũ twahotana. Twahotana. Na mũkaheanaga na iheo. Mũkaheanaga ihe Iheo. bũrũri wothe. Na marũa macio magĩtho makĩnengerwo Ayahu na Ayahudi. akiuga thĩinĩ wa njaĩro-inĩ cianyu cio ũguo December 14 to 15 nĩ celebration ya enjoyment ya the victory from their enemy. Twĩ hamwe? Ĩĩ. Rĩu rĩ, ĩyo nĩyo rekondi ĩrĩa ĩ Bibilia-inĩ ĩrĩa tũngiuga ĩgiĩ December, mweri nĩ mweri wa 12. No ũhoro wa karenda ya mweri 25 rĩ, Bibilia ndĩrĩ. Nĩ waigua thĩinĩ wa karenda Rekea tondũ mweri 25 Bibilia hatirĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka research ĩyo. Ndinakwĩra hena mahĩtia marĩ ho, nĩ research tũgwĩka. Nĩ twenjera mũno na tuona ũthamaki na twakinyĩra Esther na kĩhumo kĩa tarĩki 13, 14 na 15 nĩ kĩndũ kĩarongoragĩrio nĩ ũndũ wa ũhotani wonekire thutha wa Esther kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ahasuero na akĩhota kũgarũra thirikari ya mũtumia wetagwo Vashti na akĩhonokia rũrĩrĩ rwao. Ahonokia rũrĩrĩ rwao nĩ matuĩkire a gwathana na arĩa matuĩkĩte a kũmanyarira a Hamani othe makĩhũrwo na makĩũragwo. Arĩa othe mabangĩte mathugundĩte mbara nene mũno nĩ mahũrirwo na makĩũragwo othe, na aya moka ageni Ayahudi makĩgĩa na wara mũnene mũno, magĩtonya ũthamaki-inĩ na magĩathana thĩinĩ wa ũthamaki ũcio. Hena ũrutani mũnene mũno atĩ no wethege na ũkinye. Mũgĩkũyũ augĩte atĩrĩrĩ, ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkaga kũigana. Amen. Nĩ ndakena mũno nĩ mũthuri Tikamande na mũthuri Amos. Tabarĩra ĩyo ĩngĩ nĩ tũkũmĩbuatĩrĩria second program ĩgũka, nĩ tũgũthiĩ program 1 2 3 nginya 10 twenjere piũ. Ikara wĩ very tuned na nĩ ndona he bata rĩu wa kwenjera ũhoro ũyũ nĩgetha nginya tũthiĩ tũkĩmenyaga matukũ maya metagwo Sunday metagwo Sunday nĩkĩ, Monday ĩtagwo Monday nĩkĩ, February ĩtagwo February nĩkĩ na January ĩtagwo January nĩkĩ, nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ha tũkumĩrĩra na nĩgetha tũhote gũthiĩ hakĩho hangĩ. Ngai wa muoyo akwende na akũrathime inyuĩ mũrĩ kũu o kũrĩa mũrĩ, mũrĩ America, mũrĩ Australia, mũrĩ Europe, mũrĩ Canada, ona mabũrũri-inĩ ma Arabu, ona gũkũ Kenya, South Africa na Africa yothe harĩa yarũgama. Rekei tũmathe kĩrĩra na tũmathe ũma. Tũtira challenge kanitha, tũtirĩ mũndũ tũrarũa nake, no tũrenda tu kũmenya atĩrĩrĩ, ũma na kĩhoto. Twamenya ũma na kĩhoto rĩ, nĩ tũkũmenya harĩa he Bibilia yugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa mũhoyaga mũtamũĩ. Tokorwo hihi tũtirĩ tũrahota kũmenya. Ndĩronire handũ hangĩ hararĩ na maũndũ maingĩ marandĩkĩtwo na ndĩraigua atĩrĩrĩ, atĩ Pope wa mũico rĩ, etagwo John Paul the Second. Na rĩu gatagatĩ-inĩ ga kuma Paul John Paul the Second rĩ, nĩ kũrĩ na Pope erĩ mokĩte. Na ndĩraigua atĩ Pope wa mũico arĩ hingo ĩyo, aya angĩ karĩa. Ũhoro ũcio nĩ ũrangegia. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩbuatĩrĩra mũno makĩria nginyagia ithandũkũ rĩa maathani. Tũrakonfirmire na tũrathiĩ na mbere na gũconfirm kũmenya kana kũna rĩ gũkũ Kenya kana rĩ kũrĩa kũngĩ. Na Ngai wa muoyo amwende. Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ, kanitha nĩ wa synagogue, ĩtagwo The Synagogue, nĩkuo tũthathayagia Ngai. Nĩngũkũnyita ũgeni mũthenya wa Sunday. Ona mũthenya wothe ũrĩa ũkwenda gũka tũrĩ gũkũ kuma rũcinĩ thaa 11 nginya tũhingaga thaa 3 cia ũtukũ, tũkoragwo kuo. Ngai e hamwe na ithuĩ. Thikĩrĩria aitũ, niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũmenye harĩa mbugi yatereire mũriha, nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ mũtũrĩre witũ, na ithuĩ tũrĩ a Ngai-inĩ. Ithuĩ Gĩkũyũ rĩ, tũrĩ a Ngai-inĩ, nĩgetha twĩmenye. Ta ũrĩa rwĩmbo rũrarutirwo nĩ Roho Mũtheru, aroiga, rĩu mwerwo mwĩmenye rũciaro rwa nabii na rũciaro rwa atũmwo. Ithuĩ tũrĩ a gatatũ, tũrĩ a kũrĩkia wĩra ũrĩa ũrigagia naguo nĩwe ũrikuaga ũritũ. Nĩ kũrĩ na maũndũ ma hitho mũno na nĩ ngwenda mwĩharĩrie maũndũ marĩa mothe tũrĩkoragwo tũkĩaria ũhoro wamo. Mũrĩkoragwo mũgĩcarianagia na mabuku marĩa mothe ngũkorwo ngĩmũhe, marĩa njĩkĩte research ya maũndũ marĩa mahĩngĩcĩte ũhoro wa mĩhoere ĩrĩa ya ma thĩinĩ wa bũrũri witũ na thĩinĩ wa thĩ. Na nĩ magatũma mũkorwo mwĩna kũgarũrũka kũnene mũno. Ta ũrĩa ibuku rĩa Atũmwo 26 mweri 18 rĩkuga atĩrĩrĩ, thiĩi mũmahingũre maitho nĩgetha magarũrũke na nĩgetha matige kũrũmĩrĩra nduma, marũmĩrĩre ũtheri, na nĩgetha magatuĩka a gũtaranĩrio na andũ arĩa atheru. Wĩna namba ya thimũ? Ĩni. Nĩ cigana? 0716 470 338. 0716 470 338. Nĩ rĩtwa nĩ Amos Kimani wa Gĩthembe. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 074 23 70 68 9. Cokera rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 074 23 70 68 9. Thank you, nĩ waigua namba ĩyo. Nĩ tũgũkorwo mũthenya ũmwe, nĩ tũgũthondeka mũthenya ũmwe thĩinĩ wa kiumia, nĩ tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ live, na nĩgetha we wĩ hau ndĩrenda mũtũmenyithie nĩ ithaa rĩrĩkũ mũngĩenda twaranagĩrie, nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ nja ya bũrũri na arĩa marĩ bũrũri-inĩ, nĩgetha tũkoragwo tũgĩthiĩ live. Na twathiĩ live rĩ, mũgandĩka ciũria cianyu, mũgatũria, mũgatwĩra ũrĩa mũkwenda, kana kĩrĩa kĩrĩa mũrenda gũcokeria, tũgagũcokeria live live. Mũtikĩrathimwo. Thiĩ na wega, na kana tigwo na wega, itikagiria tuonane. Thengiũ mũno, Ngai amwende na amũrathime. Mũgĩe na mũthenya mwega kũrĩ arĩa me mũthenya-inĩ, na arĩa mũgĩe na ũtukũ mwega arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtukũ. Kiugo kĩa Ngai no nginya kiumbũranio.